Ũndũ ũrĩa ũkũtũmire ũke haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa wega wa Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ waku na kũnyotera Ngai ũyũ mwega ũkenda gũka hakuhĩ nake kĩgongona-inĩ nĩgetha ũrehe wega ũcio haha na nĩgetha nake Ngai ũcio wega wake akuongerere nĩgetha ũthiĩ na mbere na gwĩka wega na nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka na kũmwĩtĩkia nĩ tondũ wauma haha wekĩrwo hinya wa gũthiĩ kũruta wĩra rĩrĩa uma kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndũkaga haha kũninwo hinya ũkaga kuongererwo hinya nĩgetha rĩrĩa uma kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũgathiĩ gwĩka maũndũ mangĩ mega na ũkaheo ũhoti wa gwĩtiria maũndũ marĩa mangĩ mothe ũngĩtũngana namo mangĩkwenyenyia. Bwana asifiwe. Koguo haha nĩ hega ha kũnyuĩrwo na kũnyuo na kĩgongona kĩa Ngai to handũ ha gũkagwo tu nĩ handũ tũkaga tũĩ tũka gwĩkĩrwo hinya na tũka gũcemania na hinya wa Ngai. Na koguo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũmenye wega nĩ harĩ kĩndũ Ngai agaĩte gĩaku na ti ta kĩrĩa wagaĩte Sunday no nĩ gĩa gũkũhotithio na ũgĩũka kiumia gĩkĩ kĩngĩ hagakorwo hena wĩra ũrutĩte tondũ wĩ wĩra-inĩ wa Mwathani o mũthenya o mũthenya. Bwana asifiwe. Koguo nĩ gũkenera Apostle Jacob na Pastor Alice na nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkĩria nĩo mahetwo wathani na hinya wa kũrũgama thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na gũtwĩhokera magĩtũreraga twĩ ciana ciake tũrũgame kĩgongona-inĩ gĩkĩ na nĩ ciana ti hĩndĩ ciothe ũngĩkĩmũtigĩra nginya ngima na nyeni ũkore ciothe ihete ũrĩa irugagwo ũkora ngima nĩ ĩcurire kana warĩa ngima mwena ũmwe mwena ũyũ ũngĩ naguo ũkarũma gĩcunjĩ kĩa mũtu no rĩu nĩ ũndũ wa kwĩhoka atĩ nĩ marĩtuĩka andũ maregimara maruge ngima wega ithe ndũgũkĩmateithio na gũkĩmenya kwĩrugĩra. Koguo no wega gũkĩrerwo na tũgakenera Apostle nĩ ũguo aragĩtũrera nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ tũgũkũra na rĩrĩa wetwo ũtungata-inĩ wa Mwathani nĩ harĩa ũngĩtwo ũrute wĩra wa Ngai ndũkaigue hinya na ndũkenyerere tondũ we wĩ mwana wa Ngai we na we wĩ mwana wa mũthamaki na kĩrĩa gĩkĩrĩtwo thĩinĩ waku nĩ kĩnene gũkĩra kĩrĩa gĩothe ũrona nja yaku. Circumstances ciothe iria wonaga ciĩ thĩinĩ ikũrigicĩirie citihiga na hinya wa Ngai ũrĩa wĩkĩrĩtwo thĩinĩ waku na no gwĩtĩkia twĩtĩkagia na tũgakĩgiginyana maũndũ-inĩ marĩa mothe tũrĩtũnganaga namo. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ twĩna kĩĩrĩgĩrĩro atĩ ona rĩrĩa ũraigua ta wĩna guoya waku ndũngĩcenjia hinya wa Ngai. We gũkorwo nĩ ũraigua ũkĩhinyĩrĩrĩka kana toragĩa na nganja guoya waku ndũngĩcenjia mũigana wa hinya wa Ngai ũrĩa hinya wa Ngai ũigana ndũngĩcenjia ona kũnyihanyihĩrwo nĩ wĩtĩkio gwaku gũtingĩcenjia hinya wa Ngai ũrĩa ũigana tondũ Ngai nĩ mũnene. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ twarie ũhoro wa wega wa Ngai na wega wa Ngai nĩ mwega tũngĩtua kwaria tondũ tũtingĩtinda tũgĩcaria maũndũ mau kũraya ona tũngĩoya mũndũ ũmwe haha tũrahe wega wa Ngai kuma harĩ we tũtingĩrĩkia ũhoro wa wega wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ kuma rĩrĩa waciarirwo ũrĩa Ngai agĩtũmire we arĩa angĩ makĩaga kuona mũthenya wa mbere we ũkĩwona ũrĩa warerirwo na ũkĩgimara na ũrĩa nginya ũmũthĩ ũyũ thaa ici ũngĩtua gũtarania mawega ma Ngai nĩ maingĩ mũno na korwo twatarania mawega ma Ngai twage kũrora moritũ na mathĩna na tuona wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩa mawega macio twahota kũrũgama wega mũno makĩria twĩhokete Ngai atĩ ũmũthĩ ũyũ rũcinĩ rũrũ rwakĩa maandĩko matũririkanagia atĩ tha ciake nĩ njega o rũcinĩ rĩrĩa twarahũka nĩguo ta kĩmakĩ ũgĩũkĩra o rũcinĩ ũgakorwo Ngai nĩakwĩigĩire tha ciake nĩwe cietereire rĩu we nĩwe ũdecide kũroka breakfast kana wae gwĩka atĩa. Andũ arĩa manakoma mũkawa-rĩ ithe gũtikĩrĩ mĩkawa ĩkoragwo na breakfast ĩno ũngĩaga gũthiĩ kũrĩa breakfast ĩyo ndũngĩkiuga mũkawa ũcio ti mwega atĩ tondũ ũnaheo breakfast nĩwe ũregire gwĩka atĩa ũngĩtinda wĩ mũhũtu thĩna waku kana nĩwe ũregire gũthiĩ kũrĩa breakfast. Thĩinĩ wa kingdom ya Ngai the scriptures are true to the word atĩ tha cia Ngai irokaga kĩ o rũcinĩ kana ũraire ũkĩrĩo nĩ mũtwe tha cia Ngai no cirĩka atĩa no cirĩroka kana ũraire wĩ mũkenu tha cia Ngai no cirĩroka itikwaga kũroka tondũ nĩ ũrakenete hwaĩ cirokaga o rũcinĩ na ũngĩkorwo tha cia Ngai nĩ ciratũrokera rũcinĩ nĩ kuuga atĩa Ngai nĩ mũteithia witũ tũrũge ikinya rĩu rĩngĩ tũrĩ na ũhotani gũkĩra ũrĩa tũrahanaga ira. Ũmũthĩ ũyũ hena ũhotani ũrĩa twĩ naguo gũkĩra ũrĩa twanjĩtie mwaka ũyũ. Kũrĩ maũndũ tũrarĩ namo maritũ ona kũrĩ na moritũ mau-rĩ tiga nĩ tha cia Ngai nĩ tũngĩrĩ haha tondũ Ngai nĩ aratũrokagĩria tha ona hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ kũritũ mũno. Ona ũmũthĩ no ngwenda kuuga atĩrĩrĩ toguo our sister uga haha gũtirĩ goka ũndũ karĩũka kangĩtũma tũigue ta twatirũka no tha cia Ngai no irĩ tũrokagĩra o rũcinĩ
Koguo tukauma chapter yo twina uironge wa kuraha wa hotani tutingitura haria turaturaga. Ngai witu athiaga agikaga maundu meru o muthenya. Thaburi ĩmwe ngwenda tuthome tukiraha uhoro wa wega wa Ngai. Nĩ thaburi ya 145. Thaburi nĩ Psalms. Nĩũndũ wa andũ arĩa digital. Nĩnjũtie andũ othe moe Gĩkũyũ biũ. 145, Psalms 145. Mũrango wa kana kamuhari ga 5 nginya muhari wa 9. Akorwo nĩ muonete nĩ tũgũthoma. Atĩ nĩ gũtarania ndĩtaranagia ũtĩĩku waku, ũrĩa ũkaru waguo wĩ riri, o gwata mawĩko maku ũrĩa mema magegania. Maũndũ ma itua-nda marĩa wĩkaga rĩ, andũ mariugaga ũrĩa mema hinya. Ona niĩ maũndũ maku no ng'anage ũnene wamo. Marĩririkanaga ũrĩa wega waku ũingĩhĩte, maheanage ũhoro waguo. Ũthingu waku naguo gũkũngũiya maũkũngũiyagie. Jehova nĩ muuma andũ, ningĩ nĩ wa matha maingĩ. Ndahiũhaga kũrakara na ena ũtugi mũnene. Jehova rĩ, nĩekaga andũ othe wega. Indo ciothe iria athondekire, gũtirĩ atarĩ tha nakĩo. Amen. Atĩ ũhoro ũyũ nĩ wa kũraha Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mega ekĩte. Na no tũrahage wega wa Ngai nĩ ũndũ wa magegania make. Ona maũndũ marĩa ma itua-nda Jehova ekaga rĩ, no tuonaga hinya wake thĩinĩ wamo. Ona maũndũ marĩa mega tuonaga rĩ, na githĩ to tũkĩrahage Ngai nĩ ũndũ wa wega ũcio. Na Ngai nake nĩ tha arĩ nyingĩ. Ona ningĩ rĩ, ndahiũhaga kũrakara. Tondũ no tũmũrakarie nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Tondũ mehia no rĩo ũndũ ũrĩa ũngĩtũma ũhoro witũ na Ngai ũgĩe na ũtiganu. Tondũ ndendete mehia. Ngai ndathũire ehia. Andũ arĩa mehagia rĩ, Ngai ndarĩ mbara, ti mbara arĩ nao, no ndendete mehia. Nĩendete kuohera, nĩendete gũkirĩrĩria, ona nĩendete makĩria gũtũhonokia. Tondũ nĩoĩ wonje witũ, tondũ mũndũ witũ wothe ndagĩte wonje wake. No rĩrĩa twekũrana twĩ thĩinĩ wa Ngai tũkarũgama twĩhokete tha ciake, nĩ atwĩkĩraga hinya na tũkona ũndũ tũngĩrahĩra Ngai witũ. Na no kĩo no mũthĩ ũyũ tũtũnganĩte haha, tũtiratũngana nĩ ũndũ ũrĩa twagĩrĩire o mũndũ. Mũndũ wothe angĩandĩkĩrwo maũru make na gũtuĩke wega wa mũndũ nĩguo kũmũtwaraga ikinya rĩu rĩngĩ, ithuothe gũtirĩ mũndũ ũngĩhĩtũka. Tũngĩmakĩrwo kĩgerio gĩa kwagĩra tũtingĩhota. No tũngĩkera kĩgerio-inĩ gĩa kũiguĩrwo tha nĩ Ngai rĩ, Ngai witũ atũrokagĩria tha ciake hĩndĩ ciothe. Na nĩkĩo arĩ wega tũrahe wega ũyũ wa Ngai. Ona hĩndĩ ĩrĩa tũkuona hihi ta tũhatĩrĩirio nĩ maũndũ, tũtikanariganĩrwo atĩrĩrĩ, Ngai witũ nake nĩ atwakĩrĩire rũirigo. Nĩ tondũ thũ nayo no twetagĩrĩra na nja, yetereire gũtweheria wega-inĩ wa Ngai. No Ngai nĩ atwakĩrĩire rũirigo rwa gũtũgitĩra na gũtũmenyerera. Agacoka thĩinĩ agekĩra rĩera rĩa wega wake, nĩgetha tũhuhagie wega ũcio wake, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa twaruta mĩhũmũ thĩinĩ witũ, tũkaruta mĩhũmũ ĩna muoyo. Rĩrĩa twathiĩ gwĩka ciĩko rĩ, tũgeka ciĩko cingĩtiga wega wa Ngai ũkĩonekana. Nĩ tondũ thĩinĩ witũ kwĩna ũhoro wa Ngai ũtherũkaga thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe. Na koguo rĩ, wega ũyũ wa Ngai tũgĩtua kũwarĩrĩria rĩ, nĩ ta ũrĩa thĩinĩ wa Nahumu ĩrauga atĩrĩrĩ, 1:17, atĩ the Lord is good, a stronghold in times of trouble. Atĩ Ngai nĩ mwega, atĩ Ngai nĩ rũirigo hĩndĩ ĩrĩa ya mĩnyamaro. Na mĩnyamaro rĩrĩa yakora andũ rĩ, ithe matingĩkĩenda gũteithio. No nĩ kũrĩ hĩndĩ ũtangĩgĩteithio nĩ andũ. Na ndinauga gũteithio na njĩra ya mbeca, tondũ rĩngĩ tuonaga mbeca tarĩ cio ũteithio. Ngoro ya mũndũ ndĩngĩakwo na mbeca, ona thayũ ndũngĩgũrwo na mbeca. Gĩkindĩrio gĩtingĩgũrwo na mbeca. Ona gũthiĩ toro ũkome, gũtirĩ handũ ũngĩkĩra tokeni ũguo ũikie mbeca ũguo ũthiĩ toro. Ĩ nĩ ũhoro ũcio nĩ wa kũgegania. Ithe ti Bible twĩraga atĩ no ũkorwo na gĩtanda gĩa thahabu no gĩtingĩtũma ũkome wega. Na mũndũ ũngĩ agakoma baranda-inĩ cia nduka-inĩ na agakoma akang'orota. Ithe ũcio ti ũhoro wa kũgegania. Atĩ he maũndũ matangĩgũrwo na mbeca, no wega ũyũ wa Ngai nĩguo gũthiaga gĩkũnyitithanagia na maũndũ marĩa ma goro mũno, mahithĩku mũno matangĩgũrwo na mbeca.
maundu maria Ngai ari we wika ungihota gukuhe nigetha o muthenya ugakinyukagia ikinya wina ngatho thiini waku wina kirigiriro kia undu mwega uroka rucio na twaragia uhoro wa hotani ni tondu Kristo we mwenyewe ni ahotanire mutharaba iguru ongikorwo Kristo ni atoririe gikuo agitoria nginya kwa ngoma agacoka agatwita ithuĩ tũrĩ akere ithuĩ tũngĩaga kũgĩa na wĩtĩkio nĩkĩ? If Christ have overcome, we are overcomers in Christ Jesus. Ũgĩkorwo Jesu nĩ atoranĩtie ona ithuĩ tũrĩ atorania thĩinĩ wa Kristo. Rĩrĩa tũgakĩaria ũhoro wa Ngai tugaga atĩrĩrĩ na tũkerutĩra ũira na tũkekĩra hinya ta Daudi atĩ surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Ate maundu mega ni marikaga atia? Ni mari nyumaga thutha. Maundu mega ni mari nyumaga thutha. Wega wa Ngai umuthi uyu ingitua kwaria haria turugamite. Na giki nikio roho arenda guturirikania. Ndukariganirwo ni wega wa Ngai kuria kurutite. Umuthi uyu ndina ma ingira andu moe moko iguru hana ndikumuria moe moko iguru. Mundu wothe wahoire Ngai nigetha oke Amerika. Mundu wothe wahoire Ngai ati no wariragira Ngai Jehova tafadhali ndukariganirwo ni niĩ ũkĩririkana. Mundu wahoete Ngai agĩũka Amerika guoko iguru. Hallelujah. Ona ndigũkĩũria no wehingĩte. I'm very sure atiarĩ ũkũhoya. Ndio no ũkũria no wathiĩte Katoroni na kũrĩa kũngĩ gũthiaga ũkũhoywo no nĩ njũĩ nĩ wahoete. Mũndũ eko nĩ areheirwo akĩrwo hĩndĩ ĩcio ndagũke rĩ ũcio akĩrĩ na ũhoro ũngĩ tofauti. No wega ũcio wa Ngai rĩ nĩguo tũkũbatara kwaga kũriganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai atũrutĩte. Nĩ tondũ Ngai nĩ endaga ona ithuĩ tũkaririkana tũgacokagia ngatho na tũkarahaga wega ũcio wa Ngai. Nĩ njũĩ waumire kũndũ rĩngĩ ona ngari ndwagĩtwaraga tũkiuge haha ndigũcihe mũndũ tatwaraga ngari no ngana andũ anini mũno. Ona tiga gũtwara ngari no kona ndwehutĩrĩirie kĩbara. Kwehutĩrĩria ũguo na ngari ona matatũ-inĩ ũkĩra ndereba reke hutie tu kĩbara. No kona ndwahutĩtie kĩbara handũ no mũthĩ ũyũ wĩna ngari yaku ĩna nginya rĩtwa rĩaku. Andũ aingĩ haha nyũmba nĩ gũkombora twakomborete. Andũ aingĩ haha ona birinji ndwamĩonete. Ũngĩkorwo nĩ wamĩonete ndwonete thĩinĩ nĩkĩ gĩkuo. No mũthĩ yaku ihũrĩte indo angĩ makagũra nginya freezer ya gwĩkĩra nyama. Ukarathimwo. Kanitha iria twathomagĩra ingĩ ciarĩ cia mabati itarĩ ngoroge. Rĩu wĩ mũgeka-inĩ. Nĩ ngatho tũngĩcokagia mũno nĩ ũndũ wa kũrĩa Ngai atũrutĩte kana hihi nĩ gũikara tũiganĩrĩte. Angĩ haha twanahoera ihiko citũ na mathĩna na ruo. Ũkararaga ũkĩrĩra na Ngai agagũcokeria mahoya maku. We ndwonete ndora na maitho nĩ kũigua igua akiuga ndora gĩgagũkenia mũno. Wamĩoneire Amerika ndora. Ũmũthĩ nginya ũcitũmaga Kenya nĩ ũĩ nginya icenjagio na mbeca cigana. We are blessed. Na wega ũyũ wa Ngai nĩguo arenda gũtũririkania mũthenya wa ũmũthĩ. Atĩ kũrĩ hĩndĩ we mwenyewe ũteyũĩ ona ũtamenyaga kũrĩa ũrorete. Ũmũthĩ ona ũngĩthingithio nĩ ũndũ ũrĩkũ harĩ ũndũ ũmwe ũkoragwo ũĩ ndĩ thĩinĩ wa Mwathani. Na no ngũtorania mbara ĩno tondũ ndĩ thĩinĩ wa Mwathani. No kũrĩ hĩndĩ ũteyũĩ. Thĩna woka no kũinaina wainainaga ũkamaka. Na nĩ ũhotaga kuona rũciũ nĩ tondũ wĩ thĩinĩ wa Ngai na roho nĩ akwaragĩria na agakwĩra ũrĩa maũndũ magaikara. Na ũkahota kũũmĩrĩria na kwĩhanda wega. Wega ũyũ wa Ngai tũtikariganĩrwo nĩguo. Kũrĩ mũndũ haha thaa ici mũtheũku na kũrĩ hĩndĩ atangĩendirwo. Ndĩno ya kwaria cia wendo. Kũrĩ mũndũ ũngĩ onio kabica gake ga tene ũngĩrigwo haiya. Ũyũ kaĩ kwagerirwo kũ. Tondũ harĩ riri Ngai ũkira gĩka atĩa? Agĩkũhumba. He mũndũ ndaiguire akiuga kabica gake akiuga mũndũ wanyendire hĩndĩ ĩrĩa ndahanaga ona mĩaka ĩno nĩ kairĩtu. Tondũ nĩ celebrity thaa ici gakauga ũrĩa wanyendire rĩrĩa ndahanaga ũũ ũcio nowe ingĩtuĩka mũtumia wake. Tondũ thaa ici ũngĩethire mũndũ wa kũmũria we mwega gũtiarĩ. Bwana asifiwe. No Jesu hĩndĩ ĩyo tahana kwendeka. Ona hĩndĩ ya mathĩna makũhatĩrĩirie. Ndũĩ no ũhatĩkwo nĩ thĩna nginya andũ magagwĩthema. Ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ makũhatĩrĩirie wega wa Ngai nĩ atĩ ndagagũtiganĩria. Ona ũngĩhatĩkwo nĩ kana nĩ gĩkuũ kana nĩ ndwari kana nĩ macira kana nĩ ciana kana nĩ kĩhiko gĩaku.
every situation ũngĩkora thĩinĩ wayo wega wa Ngai no rĩkũmathaga na no ũkaruta wĩira wa wĩhokeku wa Ngai. Bwana asifiwe. Ũguo wega wa Ngai tũtikariganĩrwo nĩguo. Na Daudi nĩ angenagia mũno tondũ nĩ ikaraga akĩaragia ũhoro wa wega wa Ngai. Nĩ tondũ ũririkana wega kuma kĩambĩrĩria Daudi, ona rĩrĩa nyũmba yao yokaga kũrathimwo gethwo mũthamaki, ona ithe mũmũciari nĩ ariganĩirwo nĩwe. Augĩte hĩ ciakwa rĩ nĩcio ici, na haha nĩ hakĩaga mũthamaki. Akĩrwo aca, anga nĩ gũkũ ngũkaga koguo heanja wega. Ithe akĩũrio hatirĩ ũngĩ, akiuga no kamwe no geke. Koguo Daudi nĩoĩ kuma kĩambĩrĩria tiga nĩ wega wa Ngai ũcio wamũrutire rũũru, wega wa Ngai ũrĩa wamũtwarire korage Goliathi ĩremete mbũtũ ng'ima Isiraeli, tiga nĩ wega wa Ngai angĩaninirwo nĩ Saũlũ, tiga nĩ wega ũcio wa Ngai nĩoĩ wega, tiga arahire Ngai ũguo mĩrĩa gũtwĩraga haha nginya akĩinĩra Ngai ndendaga kũmenya kana nĩ mũthamaki, ũthamaki woka thutha Ngai okĩte mbere. Bwana asifiwe. Twĩhoke Ngai tondũ Ngai no ũtagatũtiga ikĩro-inĩ ciothe ũgekora thĩinĩ wacio mũtũrĩre-inĩ waku, ũkaririkana atĩ Ngai hamwe nani na wega wa Ngai wĩ hamwe nani. Kana nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, wega wa Ngai wĩ hamwe nani. Kana nĩ kwendwo kana nĩ kũmenwo, kana nĩ gũthĩna kana nĩ gũtonga, wega wa Ngai wĩ hamwe nani. Twĩhoke Ngai nĩgetha wega ũyũ twaranage na ithuĩ na maũndũ-inĩ marĩa mothe tũrĩkaga tũgathingata gũkenia Ngai. Kĩrĩa gĩtakenagia Ngai nĩ mehia, no ithuĩ tũrĩ ciana ciake tondũ twombirwo thĩinĩ wa Kristo na nĩ ũndũ wake tũtũre thĩinĩ wake. Ngai witũ no ũmwe na mwathani witũ nĩ ũmwe, Kristo Jesũ. Tũmathe Kristo na tũmũtũrĩre. Psalm 27:13 ĩkauga atĩrĩrĩ, guca njĩtĩkĩtie atĩ nĩngeyonera wega wa Jehova ndĩ bũrũri wa arĩa me muoyo, ingĩrĩ kũhoteka. Wega wa Jehova, wega wa Jehova, atĩ guca njĩtĩkĩtie nĩngeyonera kĩ? Wega wa Jehova bũrũri wa arĩa me muoyo. Wega ũyũ nĩ mũigĩre andũ a Ngai, andũ arĩa maramatha ũthamaki wa Ngai, nĩ wega nĩ mũigĩirwo mahinda mothe. Wokĩra rũcinĩ, rĩrĩa ũkomete, harĩa ũrathiĩ, ũndũ ũrĩa wothe ũreka. Tũtingĩagĩra Sunday no Monday tũtingĩkorwo tũtirĩ na Ngai. Sunday tiyo ya gũtuĩka andũ a Ngai, no Monday tũtirĩ andũ a Ngai. Tũmathe kwenda Ngai, gũtwarana na Ngai, kũmatha ũthiũ wa Ngai, njĩra citũ na ikĩro citũ tũkorwo nĩ Ngai tũrenda gũkenia. Etagwo twĩragwo we have gĩthũngũ, ndiathomete gĩthũngũ mũno kwĩragwo we have only one audience. Ũkaririkana ngĩũka kanitha one audience, no tũkorwo tũrĩ 10,000 no niĩ ndoka kĩ? Kũmatha ũthiũ ũmwe, na nĩyo ĩtagwo focus. Mũhũri wa mbica aroraga kĩ? Ahũthagĩra lens gwĩka atĩa? Gwĩka kĩndũ gĩtagwo focus. Okorwo nĩ nyina wa njogo na kũhũra mbica, ona mũihũrĩte haha, focus ĩha. Ũgoka wĩna focus, ndoka kũmatha ũthiũ wa Ngai na ndoka gũkenia Ngai. Have a focus mũtũrĩre-inĩ waku. Wokĩra rũcinĩ, ona rĩrĩa waruta wĩra, have a focus atĩ niĩ nĩ gũkenia ndĩkenagia Ngai. Naguo wega ũyũ wa Ngai o rũcinĩ gwakĩa nĩ ndĩwamũkagĩra tondũ nĩ rũgai rwaku rwa gũtwarana nawe na rwa gũgwĩkĩra hinya. Thĩinĩ wa thabarĩ cia mũtũrĩre nĩ kũrĩ andũ managera mahinda maritũ, no wega wa Ngai ndwagire kũmamatha. Ũngĩririkana Hana rĩ, na ithuĩ ndũgwĩciria Hana nĩ arĩ na ihinda iritũ agĩte mwana, agacoka arĩ o mwega ũguo na wega wake akera mũthuri wake ahikie Penina. Agacoka Penina akamenya nawe gũgũthecanga nginya ngoro yaku ĩtũrĩke. Mambata kũrĩa kĩrĩma gĩa Silo makĩruta igongona, Bible ĩkauga atĩ Penina agathirĩkia ũ. Mũndũ ũrĩa ũrandastandi kiugo gũthirĩkia rĩ, nĩ gũthirĩkia nĩ ta kũigĩrĩra maĩ riko, ithe matithiaga makĩnyitaga mwaki. Mũndũ ũragũthirĩkia arenda ngoro yaku ĩturwe thiĩ gĩtherũkaga, wanjie kũrĩra, rĩrĩ rĩngĩ ũtumũke, rĩrĩ rĩngĩ wanjie kũgirĩka biũ na ugĩrĩrie. Na nĩguo kwahanĩkire thĩinĩ wa Silo. Mathiĩ maheo rũgai, Penina akĩanjia gũthirĩkia Hana.
na akĩmũthirĩkia ũndũ atĩrĩrĩ, akĩigua ruo rũnene, akĩanjia kũrĩra, akĩremwo nĩ kũrĩa, akiumagara agĩthiĩ hekarũ-inĩ kũhoya Ngai. No wega wa Ngai, uga wega wa Ngai, wega wa Ngai, kuma harĩa ruo-inĩ athiĩ hekarũ-inĩ kũhoya, na mũthĩnjĩri Ngai ũgwĩtwo Eli akĩmwĩra kĩrĩa wahoya Ngai akũhingĩrie. Kuma hau agĩtuĩka nyina wa Samueli. Bwana asifiwe. Wega wa Ngai rĩrĩa wagũcerera, maũndũ matingĩtũũra ũrĩa maratariĩ. Wega wa Ngai wacerera Elizabeth na mũndũ ũgwĩtwo Zakaria, ona marĩa akũrũ mũno, Ngai no maheire mwana ũrĩa wokire kuga mũhonokia nĩ aroka. No moneke ta macereirwo, no moneke ta hatarĩ ũndũ mwega ũngĩũka. No wega wa Ngai rĩrĩa wokire, hokire ũmwe tu. Jesu akiuga gũtirĩ mũnabii wanaciarwo mũnene gũkĩra Johana. Although nĩgĩcoka Jesu agĩtwĩra no ithuothe tũrĩ makĩria ma Johana. Koguo no wega kwaga kwĩnyarara. Ũngĩkorwo Jesu arauga ithuĩ twĩ anene gũkĩra Johana ũrĩa warĩ mũnene gũkĩra arĩa othe manaciarwo. Bwana asifiwe. Tũmenye hena wega wa Ngai. Wega ũyũ wa Ngai, Joseph agĩikio irima, o wega wa Ngai akĩrutwo. Joseph agĩikio njera, o wega wa Ngai agĩka atĩa? Akĩrutwo. Tondũ wega wa Ngai no ũrĩa gũcaria. Twĩhoke Ngai witũ mahinda mothe. Nĩnjũ tumĩte ihinda iritũ-inĩ, mathĩna marĩa tũgereire no maritũ. No angĩkorwo Ngai nĩ atũkinyĩtie hau tũkinyĩte, tũtikariganĩrwo nĩ kũrĩa Mwathani witũ atũrutĩte. Tũtikariganĩrwo nĩ wega wa Ngai ũrĩa tũrehete nginya haha. Ũngĩtara kũrĩa umĩte, no wone wega wa Ngai. Ũngĩkorwo nĩwe wĩ haha ũmũthĩ, no wone wega wa Ngai. Ndigũkwĩra wĩciria nĩa matakinyĩte haha tũkinyĩte mwaka ũyũ. Nĩ wega ũrĩkũ twĩkĩte Ngai? Nĩ tondũ tũiguĩrĩire. Koguo twĩhoke Ngai na tũmwende makĩria. Thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene, 1 Chronicles 16 mũhari wa 34 rauga atĩrĩrĩ, ĩgocerai Jehova, ĩcokeriai Jehova ngatho tondũ nĩ mwega, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na kĩ? Na tene. Tũcokerie Jehova ngatho tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Koguo wega ũrĩa ndĩronete ira, wega ũcio ũrĩ ho ũmũthĩ, na wega ũcio nĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ. Thaa icio cia Ngai cirĩkorokĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ, cirĩkorokagĩra o rũcinĩ, o rũcinĩ, o rũcinĩ. Ona rĩrĩa tũkauma hema-inĩ ĩno, tũgatũra tuonete wega wa Ngai. Bwana asifiwe. Koguo tũtikorwo nĩ hinya andũ a Ngai, na tũtikariganĩrwo nĩ wega wa Ngai. Wega wa Ngai nĩguo tũkinyĩtie haha. Wega wa Ngai nĩguo ũgũitagĩrĩra kĩrathimo. Wega wa Ngai ũcio wika tu nĩguo kũhĩtagĩra ciana ciaku. Tiwe ũhotaga. Ndũkanehenie we nĩwe ũĩ kũrera ciana mũno. Nĩ wega wa Ngai ũmatongoragia, maumagara ndũtwaranaga nao. Wega wa Ngai ũgakũgiria na gũkũ barabara ũninĩrwo kuo. Tondũ korwo Shaitani aheo mweke ndũngĩtũũra. Haha ndigwĩciria na andũ aingĩ mũno matarĩ mahutania na ka accident handũ. Na gatikoragwo kaũndũ gathaka mũno. Wega wa Ngai nĩguo tũiganĩte. Nĩndikahe rĩmwe twagaragarie na ngari itũ ya mbere twagũra. Ndigwĩciria twenyitĩire kĩbara Shaitani akĩmenya na inyuĩ gĩkĩ mwanyita. Mũraumagara nakĩo. Twagaragarire ngamaita mana. Na tũkĩgaragara ndanyitĩte mwana aumire hema muoyo na ningĩ mũnyitĩra igũrũ tũkĩgaragaraga arĩ haha David. Na ngari ĩkinya mũico ĩkĩrũgama. Hatirĩ mũndũ watihirio ũtiganie na ũritho haha igũrũ. Hĩndĩ ĩyo ngari ĩragaragara wĩ igũrũ rĩ, ũreciria mũndũ akorwo agĩciria atĩ ĩto nĩ ũrona ĩragaragara no kĩrĩ igũrũ. Ndwamenya rĩrũgamĩra ha. Na kũrĩrĩka atĩa na bamĩrĩ yothe yaku ĩ haha. No ũgagĩta Ngai tondũ nĩ ũĩ wega. Ũrĩa ũngĩndeithia haha no Ngai. Ũhotani ũngiuma haha haritũ thaa ici rĩ no umire kwĩ Ngai. Na Ngai akonania ũhotani wake. Ngai no agagĩcokia maiciria maitũ na thutha atũria naho haha rĩ kawariganĩirwo. Na haha mũbango ũrĩa warĩ ho warĩ mũũru, warĩ wa gũkweheria. Wega wa Ngai ũgĩtũruta hau. Na ti rĩmwe kana merĩ, niĩ kwanja maita marĩa ngeretio. Niĩ ngweciria nĩ ndandikĩrĩirwo kwa ngoma ndingĩtwara ngari. Yarĩ declared. Ndaumaga ĩno ĩgoka ĩno ĩngĩ, kiuma ĩyo kiuma ĩno ĩngĩ ĩgoka. No na ningĩ kĩra Mwathani ũkorwo nĩ wahete ngari, na we Mwathani nĩ wanyũmbire,
niĩ nĩ ndĩratwara ngari. Bwana asifiwe. Tondũ ningĩ ũngĩtĩkĩria guoya, naguo guoya nĩ ũkaga ũgatunya wĩtĩkio thĩinĩ waku. Na watunya wĩtĩkio thĩinĩ waku, ndũngĩhota gũthiĩ na mbere, nĩ gũkwama ũgũkwama. So I pray atĩ Ngai arotũteithia, twende Ngai, tũmũtũrĩre, tũmũiguage, na wega ũyũ tũririkanage ũgĩũkĩra rũcinĩ. Ũraigua gondereire ũkaririkana wega wa Ngai ma nĩ ũnjereire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na ngwenda kũiganwo nĩ wega ũyũ. Ona ũgĩkorwo ũiguĩte ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ, ririkana ũmũthĩ ũyũ atĩ ũhotani umaga kwĩ Ngai. Wega ũyũ nĩ ũnjiganĩte. Na ndikwenda mũnyite kĩndũ kĩngĩ tiga kĩu, atĩ wega wa Ngai nĩ ũtũiganĩte. Mwaka ũyũ tũkũrĩkia nĩ ũndũ wa wega wa Ngai. Na no tũkuona wega wa Ngai makĩria mũrĩa tuonete. Na tũgĩthiĩ na mbere no tũrĩrahaga wega wa Ngai. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe nĩ twagũcokeria ngatho. Wega waku nĩ ũtũiganĩte, nĩ tondũ nĩ ũtũkinyĩtie haha ũtwĩkĩte o maũndũ mega. Tũkwenda gũcokeria ngatho Mwathani. Ngoro citũ tũcitambũrũkĩtie kũrĩ we. Nĩgetha wega ũyũ Mwathani tũkawamũkagĩra. Tũtikana kũhingĩrĩria rĩrĩa ũrenda gũtwĩka maũndũ mega tũgĩtarania na tũgĩteta. Tũteithie Mwathani gũkwĩhoka. Mahinda mothe, o ũguo Mwathani ũtũnyitĩte guoko ũgatũkinyia haha. Nĩ tũronire ũrĩa ũngĩka na nĩ tuonete ũrĩa ũngĩka. Na tũkwenda gũikara tũkwĩhokete. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũririkania kũrĩa ũtũrutĩte. Na tũkũrorere mũno Mwathani atĩ nĩ ũratũtwara kũraihu. Rathima ndungata ici ciaku, ona arĩa Mwathani magĩkorwo magĩthikĩrĩria kana makĩrorera. Maririkanie wega ũcio waku. Nĩgetha moke kĩgongona-inĩ gĩaku, mathiage kĩgongona-inĩ gĩaku kũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Nĩgetha mathiĩ magacokie ngatho nĩ tondũ wega ũrĩa mekĩte Mwathani hatirĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa kwaga kwĩheana kũrĩ we. Na tũhoera arĩa Mwathani Ngai mararũa mbara cia mĩthemba makĩenda gwĩteithũra nĩgetha moke kũrĩ we. Mwathani nĩ ũmendete Ngai. Magucie Mwathani no mateithũre. Mwathani ũmahonokie nĩgetha Ngai makenere wĩyathi ũrĩa ũheanagwo nĩwe. Nĩgetha wega waku guo wika Ngai matuĩke a kũũrahaga. Twagũtĩa mũno Mũthamaki nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩguo twaheo na twacokia ngatho.